Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ururu wa Kameme TV ndakunyita ugeni oro ringi negukwirite ati hwaini wa muthenya wa umuthi ni hwaini wa mwanya tondu nitugukorwo na mugeni uria we thiini wa studio citu cia Kameme TV ti ungi ni ngavana wa kaunti ya Kiambu uria wikaine ta Ndagitari James Nyoro negethe twariririe uhoro wigie kaunti ya Kiambu maundu uria makoretwo makihana na by the way haha tutanacokereria ni ndakorwo ndamenya ati kaunti ya Kiambu we nawe mwiroreri igukorwo kana rungu rwa utongoria wa Nyoro kiumia giki kingi twerekeire niguo marakinyia mwaka umwe no tutanakinya hau gavana kwerwo atia ti kwega muno Kiambu kuhana atia Kiambu ni kwega ndukigeithia andu aku andu a Kiambu ni ndamugeithia yes na ndimwire Ngai ni atuteithĩtie riu twikimia gia gatatu ni twambiririe na mitino yes no riu Ngai ni atuteithĩtie tondu ni kwambite kuhorera hanini na ni turehoka ati mwaka uyu ukorwo wi mwega na ni ugukorwo wi tukihota kunyita na gukinya kundu kuria tweciragia tungihota gukinya yes koguo ni ndakimera matuthikiririe nigetha tukorwo twi hamwe karibu sana Caravation-ini ya Kameme TV ngatho na nitwakunyita ugeni hwaini wa muthenya wa umuthi tukiambiriria ringi kiumia giki kingi twerekeire niguo gavana Nyoro arakinyia mwaka umwe gavana wa mbere Kenya guikarira giti kuma kuri deputy thutha wa gavana uria wari ho kuhagurwo hihi no twire thabari iyo ya mwaka umwe kuriwe kuma hingo iria woire mucarica wa kaunti ya Kiambu thabari iyo ikoretwo ihana ati ni mariku hotete ni mariku makoretwo me maritu kuri we wita mundu ona wita mutongoria wa kaunti ya Kiambu kuringana na uria wamikorire na riu haria muri reke ngwire ni gucokeria Ngai ngatho tondu ni mwaka ukoretwo wina maundu maingi muno mbere nyambe njugie ati ndaingirire kaunti ya Kiambu ti undu wa maundu maria mari kuo mega ndaingirire ni undu wa mundu kweherio ni undu wa gukorwo ati heindo cia andu ciagaga na ni kwari na maundu moru na ndiria ndaingirire mieri yakwa 6 ya mbere ndari acting governor so ndaingirite under provision ya constitution iria yugite ati governor angehera deputy governor no no thiini wa section 34 subsection 4 ya County Government Act ikoiga ati no angioya ndari undu ungi angihota gwika acting koguo mieri ya mbere 6 macira magithia na mbere ndari na thina muno no tondu ndarutaga wira na wira wathia na mbere o toria wathiaga gavana ucio ekuo ona riria ndageririe gucenjia andu amwe ndona hi matikiagirire gukorwo mekuo makindwara igoti-ini na tugikiuga uria gikuyu kiugaga ati iriaga ciara haria ciara ikaga ati ne hoyongithagiria na tugigithio na mbere riria ndoire kirikaniro na riu ngiheo ati ni ndaheo full control kwari mweri 31 January na ni wamenya gukinyia mweri 13 mweri wa 3 covid igiuka riu ningi ni kwambiriria gwiciria uria tungihota kunyita county maundu maria mothe tutarahotete gwika riu twambiririe gwika no tutingihota kumeka muno tondu covid ni ekate nioka no reke ngwire thina uria tukoretwo naguo munene muno ni thina wa kuhinga marima ma indo cia muingi kuria cioragira tondu ungiririkana ona riu tiga riu governor ucio thirikari wengi ni kwari na thina muingi muno ona andu a miako makwa mena thina muingi andu a Kware magakorwo mena mathina maingi muno gwakorwo kwina andu marathie Kware makoya mbia no mbia icio itirakinya county ukonaga ngari irathiururuka kuima maradrova na ki iroya mbeca igatwarira individuals no menye ugitwarira mundu individual kuguo ciaku ni wathite kuoya wathie miako-ini ukaiguaga ati ndungiheo approval utarutite mbeca cia muthemba muna riu ithui twaingira tukoretwo twina thina munene muno wa kuhinga marima mau na no ngwire ora tariu uguo wega thiini wa Kware tiga riria turokire riu turekira task force na turacenjia tureheria andu aria magikorwo makiruta mawira mau na turacoka turekira machine cia cashless tondu rungithie Kware urihe na mbeca turambiriirie Kware ta ya Nyacava irareha 70,000 umuthi irarehe 400,000 muthenya umwe ungithie ithinjiro
turaruzaga ciringi 500,000 o muthenya na mbeca icio ri ndugeciria ati irathie kuri andu anyinyi kwi andu angi me wabici-ini maratwaragirwo mbeca iriku thibitari citu umuthi ni cashless mundu twaigire mundu haria gate-ini nigetha ngorwo nduri na mbeca ugathie ugekira M-Pesa turihana M-Pesa muthenya umwe riria twekirire cashless twambiririe kuona additional 400,000 icio ciathiaga mihuko ya andu uguo riu no unyite atiriri we woka nigetha wambiririe kurangira mbeca cia muingi ni wambiriria kweheria andu aria marariaga mbeca icio ni wambiririe gwikira system undu wa mbere uri ukwamba gwika ni kuhurwo tariu ngwire atiriri twikiumia gia 3 Januari tukiambiriria mwisho wa December on source revenue itu yothe irari milioni 19 kiumia kimwe kiumia gia keri kia Januari ni undu wa maundu maria turari uhoro wamo na kweheria andu acio the na gwikira cashless na gwikira machine pay bill number irakinya milioni 31 gwire riu Tuesday no irathirire on source revenue itu 51 million na turenda ithie ikinye 80 na 90 riu ri wambe unyite ati no mwaka corruption iragwo ni fightaga back no muhaka andu acio kuria guothe marari matiraraga toro magiciria uria mangihura Nyoro na uria mangihura system nigetha system wecoke koguo ri ucio niguo ari thina umwe munene muno undu uri ongiri ni mwena-ini wa mihuthirire-ini andu ari ukarora utaruo ngoro ni department ya finance subsection ya procurement kana ya revenue ndirari na mundu uramirumagirira wega riu ni gukari ni kwambiriria kumigania maita meri ngoiga andu amihuthirire makorwo me mwena omwe na wa revenue na procurement na ICT makorwo me mwena uyu ungi aria weheria nao ri no muhaka marwe no muhaka makuhure okay streamlining yothe changes ciothe ungitua gwika no muhaka ikorwo ina thina riu nikio ukuona ati haria ithu tukinyite Kiambu twina confidence ati mbeca cia muingi uria turathi na mbere niguo tugukorwo tucirangiire na taru uguo turari na problem ya gukorwo tutirona mbeca wega kuma exchequer ukona Kiambu he barabara turaka exactly okay ni undu wa mbeca ici cia gwika atia ici riu turambiriirie kuona tutaronaga na niweka wega muno governor ni undu wa kwerethera maundu macio mothe gutikiagaga o kundu kwina mathina makuo mundu ambiriria kuoya utongoria no riu nituke he report iragikorirwo ikirekererio ni Auditor General na iria riu ndikioi kana ina ni ta irarehe igeca thirikari-ini ya kaunti ya Kiambu uratuika uhoro wigie airtime uria akiugite mwaguraga airtime kuri arutia wira ya ciringi milioni 19.5 thimu ciagurirwo 11 1.6 million muthenya wa Jamhuri ndekwari na ranji ya makeria ma milioni 1 andu aria macerete na ningi kuri na events kana mabura matiganite marahetwo ciringi milioni 18 iria thirikari ya county ya Kiambu Auditor General arauga mwerethere uria cihana ndagweta onini to nginya kwina makeria ma ciringi milioni 60 ciegie ward reps uhoro wigie retreat gucera guthie Mombasa na maundu ta macio riboti ino uhoro wayo atia ni wega muno ni undu wa kujuria kiuria kiu kia riboti yo tondu ni gwenda andu a Kiambu na andu a Kenya mamenye uria audit ikagwo audit itu yaingirirwo entry ni ria auditors yake nao moka macemania na county maingirire mweri 12 November October sorry na tulikuwa twina entry maingira to ni ui mwaka wagirwo kuhigwo September nigetha October riu any time no moke mambiririe riu kurora mabuku mau moka ari tugigithondeka ni makoretwo makiruta wira na maruta wira ri thiini wa mubango wa audit na mundu wothe wanathoma kana ungienda guthie kungugu audit ithiaga atia ri
auditor ndakoragwo akirora maundu mothe auditor aroragwo no mundu uria uramuteithia wi mwena-ini wa county ri ahota gukorwo ndanamenya ati auditor ni arorire uhoro wa thimu kana uhoro wa padie mwisho kana ki auditor akaheo opportunity agatwandikira marua metagwo management letters. Management letters ni confidential document ya management tondu nirio ria mbere management kumenya ati he ciuria cikoragwo haria tondu ngwire auditor ndokaga kurora uria wikite wega auditor okaga kurora weaknesses and strength ndukaigwa handu auditor akwirite ati mbeca ici no ahuthirire wega no egukwira uria itahuthirikite riu ri aruta management letters ta icio riu atunengerire ri turaikarite thi report ino itanakirikwo nigetha tucokie tukoiga atiriri taru thimu icio aroiga ri kweritwo ati gutiuikaine nia maheirwo thimu icio tugathie makaruta list makoiga aya nio maheirwo thimu ritwa riake personnel number yake thimu yake na ki igekirwo thiini wa management response okay mbeca icio cia jamhuri ri niyo jamhuri de celebration ri nigukoragwo kwina tents nigukoragwo kwina andu maroka kwina lunch na kwina ki ona niguthie go state house koimwo guku Nyayo stadium utigakioneke ati tario Kiambu no hindi yo aroka ri hindi aneana management letters ri evidence yo ri attachitwo na ndikio iretwo management letters nigetha mucokerie na marua makuga ati ha no oigire no ha nitwikite ati okugo irwa rirakinyire muingi kego igwithie awona mwacokia management letters ri mugacokeria auditor auditor ri akarora akona atiriri haha kweli ri ni ndoigite na ni mwa support hau ni twa drop haha ni mureigite na ni mwa stop haha ni twa drop riu ri haria hatana drop ri agekira thiini wa draft audit iria twetereire gwikinyia mwisho wa mweri yoka draft audit ri tukahe opportunity ingi nigetha tuheane kindu gitagwo management response twaheana management response ri final report ri igasainwo ni auditor general tukanengerwo okay riu niyo yugite atiriri kiria giekirwo na kiria gitekirwo riu uria kurekire ri ni undu wa andu gukorwo ni marenda gutuhura no tetini uingirire ri marikire document iriku ino ero document riu ndenda gukuria atiriri na unjitikirie tondu ni tukuheo final document gugikinya mid February ri urore andu ari urore kamera yo mere atiriri tafadhali makariki final document uria mararikire no tondu ino irarikagwo nigethe tuhure na ni waigwa ni very premature document okay no irarikagwo ina purpose ati mundu wajikwa Kiambu ndangihota kumenya tofauti ya management letters na final audit report na riu ri ni unfortunate tondu ariri andu aya amwe ri no ari uraigua mena kuria corruption fights back maundu maya mararehwo nigetha tuhote gute root ya kuria tuhingite tondu muthi kuria andu maratura millionaires no muthi niguthira marathire ndu wa kuiya hena undu ungi urakorwo ukiyumiria bwana governor uhoro wigie jamhuri he mundu anjira andirikania njira jamhuri mambura mekirwo o rimwe turia national county citiekaga mambura ma counties mbeca ici nacio ciahetwo muthenya wa jamhuri cia ranji na ki ciathire ku iyo ri ucio urakuririkania ri na ni areka wega ri no kurora tungirora tondu ariri ndaigira thiini wa thirikari ri January ri ceremony ya mbere yari June okay na previous riri day acting covid itanoka ni twari na mashujaa okay uririkane ni twari na mashujaa riu hindi no day acting governor December ni twari na jamhuri ya 2019 jamhuri ire tekirwo ri ni ya 2020 okay koguo ri mundu ni acoke akinye wega some of these things the facts ne gituikaga atita ndikaga atia koguo we nduri na report ino ona ndira kuga atiriri no nyite wega ni ndakwira ati ndokire ngikora mutitu wina miti na nugu no imwe
okay no nie tu no gwino tu ya noyo yari ngeni ici ingi ciothe no ndagaria gucicagia gikate no iria wona twaheo final report na plead na andu acio na ndikimoya acio marikaga makamiriki haria hagakorwo tutigakorwo twi perfect haria hagakorwo heritwo ng'ania nekire ona ni ndi governor report yu etana kinya kuria kwa senate ndi na hinya according to PFM Act nyandikire CFO wa finance ndimwire atwire mbeca icio ciathire ko otherwise ni agireirwo kuriha ni ru ndi governor riu ingikorwo ni hecia kwa ndite na kehinde yo EACC no riongi ni agokanyandikire o undu uriku koguo ni gutegera turatengera kireke tugieterere hau kiuria kingi bona governor twambe tweherere icio tugieterere mweri wa keri report ya mwisho ya kiuma makameriki to ni ndingikiri kwihoka ni maigua kiuria kingi counties ni ciraheirwo kuma treasury makiria ma ciringi bilioni 24 cia gukihuthira thutha wa guikara muno matari maraheo mbeca kuria gwaku ni twigukoretwo na mugomo over 11 weeks wa arigitani na uria ukoretwo githie na mbere mbeca ici wita Kiambu kirio kugairwo priority yaku niki na mugomo uyu wa gwicio ni hakoragwo hena misconception riria yatani oiga ni release million 25 county ebesha irizagirwo every month iria twitaga exchequer na tariu exchequer ituri iria ithu tutinyitete no ni tukanyita next week ri igukorwo million 800 cioka million 800 ri twikaga o uria twikaga tukaba tukeheria mishara tondu yo niyo ya mbere na tukariha magoti twatigwo na mbeca iria ciatigara ri tukamenya riu ici iria tukifocete kuriha pending bills tondu twaforcirwo from presidential directive July tunomba turihe pending bills tugacoka tukamenya project iria ya mai project ino ya thibitari project ino ya ki uguo niguo twikaga mugomo wa arigitani dukoretwo wi problem ya Kiambu mugomo wa arigitani ukoretwo wi disagreements gatagati ka national government na arigitani na ka arigitani na council of governors ithuĩ ni twaritie tanu turaria na nurses yaitu na niturarekanirio nao ni anogu ni mekurora maundu maria manyi ithuĩ tugika nigetha macoke wira koguo gutiri undu na no ngorwo ni provisions ya PPEs ito ni good quality nduru waigua andu kwanja kindu kiria tukoretwo turutire wira munene muno ni uhoro wa covid na mathibitari na nikirorera gukwira atiriri no muhaka onyite ati ni siasa cirambiria kuingira cingirite Kiambu tondu ni kuri andu mambirivite na ni matura moigaga ati no mangihota gukorwo marutite wira Kiambu na riria tuokire kuri andu amwe matwitire textbook governors mwoe ati tutingihota gwika atia kuruta wira ungirora thibitari citu umuthi na nitukumu invite next week hindi yo tura celebrate mwaka umwe uthie urore wiurie thirikari ikoretwo kuo miaka 7 guo cia rwaru irahuragwo na moko thirikari ikoretwo kuo miaka 7 thibitari ciothe irahuragwo na moko utwena machini our 5 hospitals na turaingira icio ingi irahurwo na machini na igakona dryer haya ucoke urore thibitari na kuratura gwe thirikari kundu kwina population ya 500,000 ruiru gutire mundu weciritie gwikira thibitari ya gukomwo ruiru andu a ruiru maratura matengeraga Thika na matengeraga Kiambu riu twina thibitari turahingura mid February ruiru warora thibitari citu riu gutire itari na ICU ya Kiambu niyo turahingurire this week ya itanda 8 twina ICU 35 beds wathie kuria Tigoni twina ICU ya itanda 14 kuraturaga gutari okay ambulances ugira hurire ambulance yuke ugukua ambulance itakinyite umuthi response ito ya ambulance na no makwire atumia mundu akiheo mwana wahura ambulance 30 minutes na ambulance imwe ito ya gatandatu ikoragwo mobile ICU maundu mane twikite mai kundu ta karuri miaka 7 andu maraturaga matari mona mai karuri na riu umuthi mai marauma kuma kuria Tigoni magoka karuri magoka muchatha koguo ri
haho nyite atiriri ni kuri andu maroiga atiriri uria twiciragia tungihota kuhura Nyoro kimaendeleo ri tutingihota no tondu kandi ira yendagio Kiambu ni ya mbeca kurwo kurari ni tungihota gwika atia kwendia nayo tukirekereria biu governor hena mundu haha anyandikira njira njitagwo Kim kana roho safi kuma Githobokoni ward kwina ndaraca ya kunyitithania Kamunyaka na Kagece Tigacege Tea Factory arimi ni marona thina muno makiria kiuria kingi ni uhoro wigie kwina mateta maingi ni undu wa aikari aria marauga ati gutire na thibitari cia kuigana na gutire maundu marathii na mbere hihi ugicokia ciuria icio cieriri no nyende utwire gwatigaria thiwa kana tutigaritie mwaka umwe uguo nigetha tuthithurano ici ingi ciukite plan yaku kunere kuri andu a Kiambu tungigakinya ithurano urenda ku achieve ki miaka iyo kana ihinda riu utigaritie pole muno andu a Githobokoni ndaraca iyo ni njui uhoro wayo iyo ni barabara imwe ria yaheanitwo ni gavana ucio weheririo itari na mbia na ni turamicariria mbia ndaraca iyo ni twaritie na MC wa Githobokoni yarutite na turutite wira muno na MCs nyambe gwire na ni gwera kumacokeria ngatho tondu ni turutite wira muno nao na tunyitanite uhoro wa arari andu arari ndimerite na ngamera tondu turarikirie thibitari ici cia covid ici turekaga na turaka thibitari Ruiru thibitari iria inya iria ndehete priority rita riri ni thibitari ya Rukuma thibitari ya Rukuma turona Ngai angituteithia tuikinya mweri wa 8 ni gukorwo irikite thibitari ya Githunguri na ni ta yathire kahora na ya bibilioni na ni tugwiciria horo wa thibitari ino ya guku Thogoto kugu mawira mau andu arari ni matake commitment yakwa maundu maria turarora ni maya barabara mai indo icio ciothe ndungikira muhuko ituike mbeca undu uria ukuretwo miaka iyo mugwanja ona riu wona siasa ici irambiriria kuhurwo ni ukoria mundu andu matakiri ya barabara icio cietagwo enablers kindu kiria ikoretwo kina bata thiini wa Kiambu na niho riu focus yakwa ni gwikira mbeca muhuko wa mundu wa Kiambu gwika atia uguo irio tariu muthe no gwire ungithie kundu gwitagwo Nguriba uthie Gatuanyaga uthie Gatundu North ugukora mbembe iciarite mbembe inya okay na thiini wa kiumia giki giguka ni tugutwara nginya andiki a magatheti mathie mone iria turenda guthondeka iria ati micii iria itari na ng'ombe ni gukorwo ina ng'ombe ithuĩ riu ni ithuĩ county iria iproducer iria ringi muno na andu acio ni turamarehire hamwe maraform association ni turenda kumagurira coolers magurire pasteurizers kahua ithuĩ twina mubango ni turacaria factory ya kumil ni turaria na amwe na twaga kuiguithania ni tugwaka tondu turenda kahua gaitu rules iria irokire iratwirire ati kahua gaitu ithuĩ no tukurie no to process no to mill na no twendie association ya kahua othe twi hamwe na ndirakwira wikinya next week ni tugatangatha hihi kana ni twahota kugura miru iyo nigetha tuhote kwendia kahua andu makorwo mena mbeca mihuko-ini finally youth and youth empowerment turaririe na KCB mara tuhe 1.3 billion shillings cia gukombwo ni andu aitu a Kiambu youth turoiga ithu atiriri tuku reduce tuku subsidize rates interest rates kuma 13 cioke 7 matigwetio security but more importantly ndirathondeka cukuru itagwo BDS Business Development School iria rioaga andu group ya aria marenda gukorwo magika salon mauka magathomithio ciumia igiri magathomithio ni mundu wa technical horo wa salon magathomithio ni mundu wa accountant ura mariga mabuku magathomithio ni mundu wa marketing magathomithio ni mundu roya tugacoka tukamanyita tukamatwara KCB makaheo mbeca tugacoka tugathondeka team ya guthiururuka tukiroraga uria mareka iyo nio itonga cia Kiambu miaka ingi 10 igukorwo ciumite hau ucio niguo mubango koguo ri maitho maitu reke makorwo me mubira-ini aya maraturehera maundu ma side balls ri mbeca ni twahingire itikaiywo ringi okay na ni moyo uguo development nayo nikio turaikirio mahiga ni ihi na riu ningi uhoro wa guthondeka the next lot of entrepreneurs andu anyinyi thiini wa Kiambu. Thengio muno governor ni undu ihinda riaku gutucerera guku gwa television ya Kameme TV kiugo kimwe tu kuri andu a Kiambu kamera ya urengicokera kuri andu a Kiambu ni ndimere ati maitho maitu makorwo marorete
tore tuga mutharabaini turore ati kuria tumite ni kurukuru muno korwo siasa niyo yateithagia Kiambu ngwiciria siasa era tungikite tungire itonga no riu Ngai ni atuhete kahinda tucokanire hamwe na tunyite munene witu wa bururi tumunyite tondu thiku icio na atigaritie no uria gutwira tuhote kumurumirira tunyite igoti riake taru ni aratuheire kirigiti angiturehera kirigiti ingire tungikorwo twi hamwe ndamuthaitha andu aitu tukorwo twi hamwe kamwe ingikoyaga ndiri urutagwo mwiruti. Thank you muno Governor ni undu ihinda riaku mwiroro wa Kameme TV tukiuma na Governor wa kaunti ya Kiambu Dagitari James Nyoro no akeiguira horo wigie riboti iria ikoretwo ikihiuhia ciende no igua uria agikorwo agitariria mweri wa keri tweterere magicokia mathabu mao tuone kana ni ugakimenya we urauga mbeca ni njie kana aria marakiuga mbeca ni njie niguo tukamenya uma wohoro au no tugukinyia mohoro matura-ini mwiroro wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira gutucagura thina mbere na kwirorera tabarira iria cikurumira thaa ithatu mugukorwo na gathoni wa ng'ang'a thiini wa mutamburuko wa mohoro niyo wakwa ndarikia wa muthenya wa umuthi njitagwo kuria wa gicimo na tuma na ciĩko njuguna. Asante sana. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.